Guthukagio kwa ihumo cia maĩ iria cirĩ mũtitũ-inĩ wa Kieni ta cia rũĩ rwa Kalemeno rũrĩa rũheaga ndemu ya Kalemeno maĩ gatagatĩ-inĩ ka njũĩ ingĩ nĩkuo gũcũngĩrĩirie kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Athi kwa ũnyitanĩri na rũhonge rwa mbirarũ mũingĩ na anyiti itemi angĩ gũtabania mĩhang'o ya ũhandi wa mĩtĩ 30,000 mũtitũ-inĩ ũyũ. Ihumo cia maĩ kuria njũĩ cianjĩrĩirie nĩ ikoretwo ithũkĩte, na nĩkĩo ũrona njũĩ ici ciothe kwanjia o njũĩ iria ta Ruiru cianjĩrĩirie kũrĩa Uplands, rũĩ ta rwa Tigoni kũrĩa Limuru, ũgoka ũguo ciũkĩte kinya njũĩ ta Gatamaiyũ, na ciothe ciumĩte mũtitũ ũyũ ikoretwo ikinyihia woneki wa maĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kambuni ĩno Mary Mungai akiuga atĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki wa Kenya gũthaitĩra ihumo cia maĩ amu ciathiĩ na mbere na gũthũkangio matũũra maingĩ nĩ mekũgũmĩrwo nĩ wagi mũnene wa maĩ. Tũkire gũkũ kũhanda mĩtĩ nĩgetha tũteithĩrĩrie mĩtitũ itũ, na gũkũ nĩkuo tuonaga maĩ marĩa mokaga damu-inĩ ya Kalemeno, na no twende mĩtitũ ikare ĩ mĩthaka, na no njũrie andũ othe a bũrũri wa thĩ o mũndũ etĩkĩre kũhanda mĩtĩ 100 nĩguo tũgerie gũkinyĩra kũhanda mĩtĩ ta milioni 15 mũnene wa bũrũri enda tũhande. Ithuĩ ta Athi Water ũmũthĩ tũkũhanda mĩtĩ 30,000 na nĩtwĩhokete nĩtũkũhota gũkinyia mĩtĩ 50,000 mwaka ũyũ ũtanathira. Faith Munyere mũnini wa abithaa wa mũtitũ mwena wa Kieni akiuga atĩ nĩ mathiĩte na mbere na kũng'ethanĩra ona gũthatia mageria ma arĩa makoretwo magĩthũkangia mũtitũ ũcio. Arĩa manenda gũka kũnyarira mũtitũ ta gũtema mĩtĩ matarĩ na marũa, Rangers aitũ meho nĩ makoretwo makĩruta wĩra mwega na nĩ makoretwo magirĩrĩirie. Tũtikoretwo na incidences gũkũ gwitũ cia andũ marathiĩ gũtema, no arĩa manageria manakorana na thigari aitũ na makadeal nao. Gũkĩrĩ ũguo ona aikari arĩa marigicĩirie mũtitũ ũyũ nĩ matarĩirie onao nĩ makoretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra itemi rĩao rĩa gũcokereria riri wa mũtitũ ũyũ rĩrĩ na matunda. Twĩ ta CFA ya Kieni tũkoretwo tũnyitanĩire na Kenya Forest Service rĩu gwa kahinda ka mĩaka 18 thĩinĩ wa kũrestore mũtitũ ũyũ witũ. Tũkoretwo twĩka maũndũ matatũ. One nĩ forest restoration, tondũ nĩ tũhotete kũrestore makĩria mĩtĩ milioni 1 thĩinĩ wa catchment ĩno. Nĩ tũcokete tũkahanda mĩtĩ twĩtaga riverine, tondũ njũĩ citũ nĩ ciahingũrĩtwo mũno, koguo ihumo-inĩ ciothe cia njũĩ kana kũrĩa njũĩ irageragĩra no tũhote gũkorwo tũkĩhanda mĩtĩ. Nĩ tũkoretwo twĩka kũrĩa mĩciĩ-inĩ kana on farm, no tũkoretwo tũkĩheana mĩtĩ ya matunda na tũkahota kũhanda mĩtĩ ĩno ĩngĩ ĩrĩa twaranaga na kũu mĩgũnda-inĩ. Ngiriboti ya Inooro TV kuma mũtitũ-inĩ wa Kieni Gatũndũ ya rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.